Gĩcigo-inĩ kĩa South Mugirango thĩinĩ wa kaunti ya Gĩthii nĩkuo Odinga atwarĩte kambĩini ciake arĩ hamwe na ateti na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru arĩ hamwe na Martha Karua ũrĩa marateithania nake arĩ ta mũnini wake. Kuma tene kaunti ya Gĩthii ĩkoretwo ĩgĩikĩria Odinga kura na ona rita rĩrĩ Odinga arenda makamũthura. Ougĩte nĩ egũtigĩrĩra thirikari yake nĩ yagacĩrithia mĩeke ya mawĩra na njĩra ya gwaka iganda na kũhukia ungumania. Kwa upande wa fukara tukasema tunataka kujenga viwanda, vijana wapate ajira sawa sawa. Tukasema tunataka kusaidia wakulima wetu na vifaa vya kulima kama matingatinga, kama mbegu sawa sawa, kama mbolea na kadhalika, sio? Wakati wa Kibaki alikuwa waziri wa barabara. Akatengeneza barabara zetu, zingine zilikuwa zimeisha zikatengenezwa, zingine mpya zikaja. Sasa mmeona mabarabara ya gorofa kwa tauni nyingi za Kenya. Muelewe mchoro ni ya engineer Raila Amolo Odinga. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũingĩ kumana na thogora wa igũrũ wa ũrigitani. Odinga akiuga arĩ na kĩhonia. Baba tahakikisha kwamba vituo vya matibabu zinaletwa karibu na pale watu wanaishi. Na ndani yake ziko dawa na kuna madaktari na manasasi ya kutoa huduma kwa wananchi. Na wanalipwa mshahara vizuri, sio? Na Wakenya wote, watoto, vijana, wakina mama, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia. No ahũrĩire ndebe itanya rĩake rĩa kũnina ũkĩa na njĩra ya gũteithĩrĩria mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa na njĩra ya kũmahũra njeki na mbeca arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Azimio One Kenya ĩhagĩkĩte manifesto-inĩ yao. Wale maskini ambaye hawana chochote, jamii hawana mapato yoyote, tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program, kama vile inafanyika kule Marekani, kule Uingereza, kule Brazili, kule India, ya kusaidia wale maskini. Watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Odinga arathi na mbere na kambĩini ciake rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia mweri ũmwe tu na nuthu gĩtabanio ateti magĩakĩrĩria kambĩini ciao ihinda rĩtanathira. Kũgĩnako President Uhuru Kenyatta nĩ ahete rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ ciumia igĩrĩ rũbange mĩtaratara ya gwethana na arĩa makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia wara mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kũiya mũingĩ mbeca. President arĩtie thutha wa kũrugũria mwako mwerũ wabici nene cia DCI barabara-inĩ ya Kiambu ũrĩa wĩna wabici cia gwĩkĩra ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Nĩkuo Jenga wa Wamboi mwandĩki wa mohoro wa Tida na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Nĩ igongona rĩa kũrugũria mwako wa kĩrĩu wabici-inĩ nene cia DCI barabara-inĩ ya Kiambu rĩtongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i, mũnene wa borithi Hilary Mutyambai na mũtongoria wa DCI George Kinoti. Kũrĩa ũrehete wathi mwerũ mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria rũhonge-inĩ rũu amu wĩna macini na mĩtambo ya kĩrĩu ya gũtabanagia mĩhang'o ĩyo. So this is therefore a milestone achievement. Through the ultra-modern facility, our shared commitment to unraveling capital offenses such as murder and robbery with violence and combating emerging and transnational organized crimes such as terrorism, drug trafficking, illicit arms trade, counterfeiting, smuggling, and offenses against wildlife also gets a monumental boost today. Of my colleagues, the entire National Police, the entire National Police, thank you, and may God bless you. Today, we join the rest of Kenyans in celebrating a milestone that has been a dream for a very, very, very long period. We have seen wabici icio ciĩna honge 10 cia ũtungata wa DCI kĩoneki kĩrĩa kĩambĩrĩirie wathani-inĩ wa President Daniel Arap Moi no gĩtiakinyanĩire ona wathani-inĩ wa President Mwai Kibaki kumana na ungumania, kumana na ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo keheri kũrũgamĩrĩra wĩra ũcio. The national endeavor here seeks to improve our ability to unravel complex crimes and therefore, most consequentially,
support our criminal justice system through evidence-based investigations, enabling quick and reliable reconstruction of events, as well as identification of suspects through validated and internationally acceptable means. Rigana na minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i, thabari cia gutwaraga ithimiri irabatara uthuthuria wa science nja wa bururi na iguthira amu gutirari na mashini cia gutabania mihang'o yo bururi-ini na kaingi ni riria iratwaragwo bururi wa South Africa. DCI makienjera wira wa kuigana mashira-ini matiganite. My brothers and sisters in this sector, led by my brother, the DCI, that one way we can pay tribute to His Excellency the President is to use these resources effectively to make Kenyans even much more proud because of the turnaround time in investigations. Of the National Police Service, you have made us proud. You have taken us to another level of our capacity in investigations that will go beyond the borders of this country. Mushirithia munene Martha Koome augite ruhonge rwa magoti ona ruo ni rukuguneka amu mashira maritwithanagio kuringana na uira uthuthuritio nokoneka wina uma. Helping investigations to go after the right suspects and helping the courts arrive at the right and just results at the end of the trials. Wave of crime is equally emerging that involves such things as swim swapping and the typical Tumakwahi number syndicate, all of which we must deal with properly. Mwaka uyu wambiriirie mweri wa gatatu mwaka wa 2014 na hamwe uhuthirite shiringi bilioni 4. Rigana na President Uhuru Kenyatta riri ni ikinya ria bata bururi wa Kenya warikia gutacukia amu kuhingurwo kwa laboratory ici gukorwo kuri uteithio munene hari kugacirithia ugitiri bururi-ini kuri ruhonge rwa gwika uthuthuria wa ciiko cio maramari oro ndumwe na ruhonge rwa magoti amu ciro tatuithitio urikoragwo wikitwo thuthuria na umokoneka. Ngiriboti ra INOORO TV kuma wabici nene cia DCI mucii munene wa Nairobi gitagwo Jenga Wabui. Kuma barabara-ini ya Kiambu tutware kuria kaunti-ini ya Kajiado. Maafitha a borithi mwena wa Ongatarungai thiini wa kaunti ya Kajiado ni marethana na ekwirwo atano aria maroneka mbica-ini cia CCTV makiya mucii umwe kuria maraingirire methaite na mabanga na nginya mishinga na kuhahithia mutumia mwene mucii ucio. Borithi maugite imaramari icio iratabaniria gioko kiu utuku wa gukia kwa muthenya wa Kiumia na ciahuthirire mishinga muthemba wa AK47 iria OCPD wa Kajiado augite ni irethanwo nayo. Wanjiko wa Kimani ni aratariria. Nĩ mbica cia CCTV kuria gikundi kia nyanake kironeka ikitana na mwene mucii uyu akiingira thaa 8 cia utuku gukiroka gukia muthenya wa Kiumia barabara-ini ya Manchester Close itura-ini ria Kandisi kaunti-ini ya Kajiado. Nyanake ici ironeka igibunja gicicio kia ngari na gukinyira ndereba uria wakoretwo ingiria ngari na kumuhahithia thutha wake kurega kuhingura murango wa ngari. Inaonekana walikuwa majambazi kama 5 na imeripotiwa, ripoti ilipowekwa ni kwamba kuna wizi imefanyika, na tukiangalia clip ilikuwa cha kuhuzunisha, lakini sisi kama makachero na askari wangu wanafuatilia kabisa. Tulienda kuweza kuchukua various datas. Aigira thiini nyanake icike indo itiganite ta thimu na speaker, laptop ithatu, tablet cia ciana na ithanduku riari na mbeca. Mucii uyu wairwo uriganitie na micii ingina na mucii umwe ugite kugerera mbica cia CCTV cia kihingo-ini kiao ni imoneti uria ekwirwo acio mambire kuohana kunyamaria arangiri eri. Kuna simu ziliibiwa, kuna briefcase na pesa ambazo zilikuwa ziandikishwa baadaye, na pia I think TV set and some other. Kuringana na ikari ekwirwo acio matanaingira mucii uyu mambite kuiya mucii uri mukira uyu ungi ona njira ya kuohia mwene kuo. Jama ici ciere ikirifoto ceceni-ini ya borithi ya Kandisi, lakini bunduki ilionekana pale ni AK47 na ile nyingine ilionekana kama ni bunduki ndogo, lakini kwa vile tunafuata hao wezi tunaweza mtupe wakati
soon tutawaleta kwa sel zetu tuwapeleke kotini. Mutumia uria uroneka kihahithio ari thibitari kumana na kimako kiria ageire na kio moko-ini mae kinaya acio. Kanyumba-ini gaka niho arangiri eri aria kuratuika marangagira itura riri ria Manchester utuku wa Jumamothi maikarite mbere ya mohetwo ni ekwiro aria matabanirie jama ino iria riu iri moko-ini ma maobitha a borithi utwiria ugithiaga na mbere. Ngiribotera INOORO TV kuma itura-ini ria Manchester, Kandisi Rogai, kaunti ya Kajiado, Jetagwo Wanjiku wa Kimani. Tukumenyithia uria thuthuria iguru ria riboti yo ugutambaruka. Tukaba tukire ukinya hau tukinyite na twacokereria tukumenyithia riboti ingi makiria iria tuli nacio. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy concentrate mwisho ukirinsi nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Kuma Juja Town guthie Juja Farm. Tauni ĩrĩa ĩrakũra rĩtĩ nene mũno Kenya. No reke ithano tu, barabara nĩ nyorokie